Irakoithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana tugithie na mbere na urutani uria tureruta kiumia giki. Urutani witu kiumia giki ni uhoro wigie kuiganira, hinya wa kuiganira thiini wa mwathani. Nituronire muthenya wa ira ati kwiyamurira Ngai na kuigano ni kiria akuhete, ucio niguo utonga uria munene ungigia. Ni tuli na responsibility ya kwiyamurira Ngai na kuigano ni kiria atuhete, tondu Ngai witu ni atuiganite. Ndikanu uiganitwo ni Ngai thiini wa muturira waku, kana ni ukinyaga handu ukagia na maundu ureririria maria Ngai atakuhete. Muthi ndera tu ni horo wigie wega wa kwaga kwigerekania, tondu kiugo kia Ngai ni kiratwira tutige kwigerekania na aria angi. Ngai ndatumbire tuhana magoma njau tuiganaine. Ngai ni atuheire different grace, ni atuheire utugi ngurani. No tugi wa Ngai wonekaga haria uri muthenya wa umuthi. Ngai ndangikunengere utugi wa mundu ungi tondu nduraũbatara. Ngai ndangikunengere grace ya kuhanyuka ihenya ria mundu ungi tondu wina riaku riria agutemeire uhanyuke. Na nikio ari wega kuiganwo ni grace iria Ngai akuhete, ni utungata uria Ngai akuhete, ni irathimo iria Ngai akuhete, ni gifting iria Ngai akuhete. Tondu riu we nduhana andu aria angi, ni wega urutithie taranda yaku wira o uguo ihana. Na ndiari uguo ndenda tuthome rugano rwa taranda thiini kuria Mathayo 25 kuma muraini wa 14 Mariko maigaga atiriri, ningi uthamaki wa iguru ukahanania na mundu wathiaga rugendo, nake akita ndungata ciake agiciehokera indo ciake, akinengere imwe yacio taranda 5 cia mbeca, na igi taranda 2, na igi taranda 1, o ndungata kuringana na uhoti wayo. Agicoka agithie rugendo. Ndungata iria yanetwo taranda 5 igithio hindi imwe ikionjorithia mbeca icio na ikiona umithio wa taranda 5. Onayo iria yahetwo taranda 2 ikionjorithia ikiona umithio wa ingĩ igĩrĩ. No ndungata iria yahetwo taranda 1 igithie ikienja irima ikihitha mbeca cia mwathi wayo. Aya ni andu 5 munene wao aheire mbeca kana taranda kuringana na ability yao. Kuringana, Maandiko maratwira ati akinengere o imwe agiciehokera indo ciake kuringana na uhoti wayo. Ngai niwe wakumbire, nioi uhoti waku. O toria mwaki wa ndaraca, nioi ndaraca ino no ikuire uritu muna. Ngai uria wakumbire, my brother na my sister, nioi uritu uria ungikua, nioi ability yaku, nioi uhoti waku, nioi capacity yaku, nioi uria angikira haha ni abreki. Ngai nioi capacity yaku, agicita agicinengere kuringana na uhoti wacio. Na ni Ngai utitamaira nioi uhoti waku hana atia, nioi he maundu angika thiini wa muturira waku na unfortunately utuike wa kura. Uguo ni akui makiria yuria wiui. No riu ri uyu wahirwo taranda 5 ni understand ni amenyire ati ndiri ndungata, kana ndina taranda 5 kana ni 2 kana ni 1 ndiri ndungata ndituikite mwathi, na githia kirutithia taranda cio wira. Na reke ngwire ciothe 10 acirehire kuri mwathi wayo, kuri munene wayo. Ndari kindu atigirwo nakio, kiria atigirwo nakio ni kiria neirwo. Uyu wari na 2 aki understand principle yo, akimenya ti theru no njage gukorwo hanaine no uranengerirwo 5. No ici kiu ti gitumi kiiganu kianjage kurutithia ciakwa 2 wira. Nduri na gitumi kiiganu gia kwaga kurutithia taranda yaku 1 wira tondu ni kuri waheirwo ngiri, tondu ni kuri waheirwo mamilioni. Aca, responsibility yaku ni kurutithia taranda iyo nini iyo mwathi waku akuheire wira. Niyo gift. Na reke ngwire ungituika wa kurutithia taranda yaku wira uria Ngai akuheire, ni ukugia na uhoro wa kuiganira, ni ukugia na uhoro wa kwiyamurira Ngai, ni ukugia na uhoro wa kumenya ati gutiri undu wa Ngai ekaga na ngungo thiini wa muturira waku. No maundu maria mothe ekaga ni undu wa wega waku.
ni ukugia no horo wa kwaga kwigerekania hihi waheirwo taranda ĩmwe nĩ iguire ũru akĩrigwo ndaheo ĩmwe nĩ kino ũrĩa heo igĩrĩ no ũrĩa heo ithano handũ wa kũandastandi aheo kũringana na ũhoti wake. My sister, my brother, tukarũgama mbere ya Ngai no mũndũ ndagacokia kĩũria kĩũrĩa ũrĩa ũngĩekire. Maandĩko maratwĩra tondũ nĩ tũkarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki gĩa cira kĩa Ngai, o mũndũ acokie kũringana na ũrĩa ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩrĩa arĩ muoyo. Ndũgaheana rũgano rwakwa, ndũkaheana rũgano rwa mũthuriguo kana mũtumia waku, ũkaheana rũgano rwaku na rĩkorwo waga kwĩgerekania na arĩa angĩ. Ũiganĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, ũiganĩrwo nĩ grace ĩrĩa Ngai akũhete, ũiganwo nĩ taranda ĩrĩa Ngai akũhete. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania wĩ Ngai ũheanaga taranda. Makĩria maitha maingĩ nĩ tũgũaga kĩgerio twegerekania na andũ arĩa angĩ, tũkona ta watũhe nini tũkĩgerekania na arĩa angĩ ũhete nyingĩ. No mũthĩ nĩ watũririkania atĩ tũtikarũgama mbere yaku nĩgetha tũheane ũira ũrĩa andũ arĩa angĩ mekire, tũkarũgama tũheane ũira ũrĩa twekire na taranda iria watũhete Mwathani. Taranda nĩ experiences iria tũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ indo iria tũhete mũthenya wa ũmũthĩ, ũtonga, arata na maũndũ ngũrani ngũrani. Mwathani tũteithie gũtuĩka ndungata njĩhokeku, tũgũteithie thĩinĩ wa situation iria tũrĩ, thĩinĩ wa indo iria tũhete na maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra, tũkĩmenya mũheani wa taranda kĩrĩa gĩothe tũkona tũgakĩrehe kũrĩ we na nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndĩracokia ngatho na ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Thengio nĩ ũndũ wa support yaku, comment ciaku, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo, onjorithie taranda yaku my brother na my sister. Tiga kwĩgerekania na arĩa angĩ. Nĩ ũkĩugire kwĩgerekania wekire atĩa? Ndigũthiĩ hau. Kaĩ mũno Ngai agwĩke wega na gũtuge. Asante sana. Thank you, man.